kunegana ikarine marona ko ni maratengeria kabina nda promisirwo ni CS wa transport ati ni ukoro akirikia wira ucio narua ni kunyibanyibia mitino na niketha ona ukuria na wendia wa indo iria ciendagio Kenya gikoro ikithii na mbere ni ngoretwo tuna bill ndagika no thiini wa Senate ndina coffee bill emethe-ini ndina tea amendment bill emethe-ini kuna livestock extension services bill emethe-ini ni tukoretwo tukiaria tariu kuona mathina njiriga kwandika marui Kenya benyite kidogo ati wina bill muswada utwarite bunge kuna bill ikoretwo pending thiini wa Senate kamite-ini agriculture na nicio ndirarutira wira na nyingi ni irabutia muno arimi a Mount Kenya na zone iringe tondu ni tea amendment bill ni undu wa mathina wa sanyira makoretwo kuo kuna coffee bill ya twekuritwo muno riria yathire National Assembly murimi ndanyitanithirio na munyui wa kabua ni kuingireirwo gwikoro bill yo nayo tembiro njega kwa arimi matite makanagia biu na ni ngoretwo na ngicukuma nginya kindu gigwitwo new KPCU ni undu wa fertilizer koretwo ikienderia arimi uri thirikari itugite menderio kugu ndingienda kuga thiini wa mithenya igana gikabu gia gwikoretwo kiyurite ni ngoragwo kamite tago CIPIC ira ni turare na governor wa Narok Ntutu nduma guku tuna Nyang'nyong'o ni undu nacio mbeca iria thi county ucio ni wira ungitwagirwo ni korano nginya ikirutira wanji kuwira koguo ni ndingiuga in a nutshell ni ndirakorirwo thiite na ndiringirira atu-ini cia Senate bana ta chairman na wira ndiraruta piu tondu ngoragwo thiini wa committee ya CIPC agriculture na education yo kimenyaga pia education turona maundu turatindika ni undu wa arimu na ni undu wa maundu rametago compulsory delocalization na tipa ndito ni turenda onake mwarimu akorwo nake ageteithika koguo kuna maundu maingi muno nditangimanya teke tori hau hari mutondu arimu uri arimu hena maundu muno marari uhoro wamo nyamo ya delocalization ndi ahutiria arimu na njira nene muno na ringi magikora mena thina mwingi muno murenda kucenjia watho ucio hane atia mwarimu ni agirwo ni ukorwo agitio nyambe njuge uguo na akorwo ku mundu ndagitari uri thio thondekana abitukagira moko-ini ma mwarimu president ye bururi ari bitukira moko-ini mwarimu ithu eri comment ire twese no nginya tubitukira moko-ini mwarimu no kundu koretwo wona binya tondu mwarimu a invest aruto mu thari watwaro zukuruta wake andieri kana twaro kiumbo kana twaro ngorobani primary riria agia tubesa twakio aroni akakanyomba kake bau niga family acoke arutu amunyo gute notice athiero runi atwaro mandera kana atwaro na keine ringi atiga mutumia yake muritu kana mwana ameri eri na niwe ona paternity kumiona mwarimu kukorwo na thina arimu ni makoma kithineka muno na ngenda kuga ningoretwo ngiurio ni andu maingi kana no arimu kwa anando mangi matengi ona mo matengi korwo makiretero bill no nguga mwarimu ri case yake ni special tondu onani ni njugaga akoo ni tuku invest na ciana na twenda andu mekirire kio kuthomithia ciana ciao na arimu makorwo makienda wira reke wakuria mwarimu thiini itura agateithia itura ni athomithie bau angikenda kuthama ni akorwo ni wewe endera no ndakathamagio kia binya kana athomagio riri mundu gwitwo murango hindi ria ari munini atari aragia family tondu riri ndungijira mwarimu wa miaka 50 atransfer atwarwo Meru na kuonera Ikipia matransfer kungira mena miaka 55 na njuge ndo ona wathoni ingiona mara transfer ko ni ndo itumi cia gisiasa gutimwa akorari muruta mwako cio rathiri wa kithurano arimu maratesa ko ni ndo ukorwo alignment ya siasa teringirana no ya kurendekaga koguo no njende kuga ni tukoretwo tukiaria ni tukoretwo nginya tukirombe na tukiaria mbunge na nginya Senate na ni wega tuiguanire ati ni ibinda ria mwarimu akorwo agitikiria ature tando aciangi atekwagagio atekuthamio kia binya tondu mwarimu athamagio ta mubungo wa njera muthori wa mfungo achagui Ingereza mwarimu nake ni ona hata yeye ni ta mfungo cia tathuraga kuria kuoberwo tondu ndumenyaga kuria wikarite ukuo nginyari kuko kuna confidence na andu ingera mandika ni thirikari no mwarimu ni akwenda onake arorwo tondu ndina mwarimu meyurite everywhere gutikuru gutuma garimu ni mandikagirwo at local level niketha mwarimu onake akathomithagia ringi kuri umite agatake responsibility riitura nenda kuthama ri hathi kundu kungi agakithamio heka undu kai kama yete kau wai gwetegete go tipad undu cio ni magiyete muno arimu atianga no nginya wihuria ngando no nginya othie computer inire ago thukuru kuri thomithagia gutire computer no nginya othie tatira ena muramenda ati nigetha tuke tuthie macani ni ucio ni undu wagiriro ni kuroragwo ni thirikari na manyivie bureaucracy ni undu ngwenda kuria atirire te uri mwarimu tariu ithuĩ ni tugotwo na cukuru ni imwe itariu kundu gwetagwo South Ngaria makundu gwetagwo Kandawa kundu network ni thina ona irathi ni binda irageria gwakakwo mwarimu ucio rira wa mube bureaucracy ya kuyuria maratathi na nginya makaribagio rira mathie training na mwarimu athi training yo kuthomithia ciana ciene ti ciana ciake ucio no wera thirikari agirwo ni korwo ekirora igakorwo ekiribera ratuma digocirite from that and arathomithia ciana ciene yes no uramurivia yathome ongerere ugi oke athomithie ciana cia bururi
no no orenda aribe mbicio na musara wake ngwenda kuga na ndeto ici ya mwarimu ciaragio bingo ya siasa ciathira nikio turaciambiriria tene na no nyende by the time turakinya 2027 mwarimu maundu mao makoro turorete tutigakoro tukametaga uria tumetaga tukimerira no gutigakinyania no gukoro kuno na thoni muno niko gutuma uhoro wa arimu turikie arimu kuri maritaire 1997 na matiri mariho mbeca ciao iria mereirwo arimu acio amwe marathio kirine ni gukua matari mariho mbeca ciao iturite meragwo magathi gotire gatua ni mariho ni gwenda uhoro cio uriokie uhoro cio ona gune ndiwe na ukoragwo uri undu wa thoni to ni nyonete arimu mengi muno makuite metarire makaribo pension yao na ringi no nyamu no tureta bureaucracy na no njurie utongoria na ministry na riu tuna minister mweru tondu na maundu aya magiro ni kwambiririo immediately tondu ona family ciari mwacio pension yao makuite matari bitwo bureaucracy thiaga kiongereka gatondu riu family ciona ciambiria gukinyithia mbeca uri ari mwene atebo ikoragwo ibinda iritu muno ku nginyara marasi kinyithia gukira uria mangiaribire mwene guti mundu urutaga wira guku eterire gukaribirwo ikenero uboro ikenero koragwo ni uboro wake ndugitagwo faith na witikio mbeca cia mundu agiro ni kuribwo riria moyo tondu ndangisi enjoy riria akuite na kuoguo riria mwarimu agite kuribwo kuu ni kutina ngurani na kuiya tondu kuu ni kuria thithino yene haya ni ndona urariria maundu maria marahutia mwananchi ndona uhoro cio warimu ni ndaurora na ndona waguo koguo wicira ucio wiki kiria musada ucio wibunge ndi tu committee education senate na ni twambiririo uhoro cio warimu tondu nginya korwo kuna source no ni turagerio na kugu korwo kuna kindu gitagwo co-sponsor tugerie guikara thi committee ya senate na committee ya national assembly niketha biru icio cioke itigakoragwo ati kuna macindano maroka senate na national assembly nundu ithuothe tuthuritwo ni andu amwe ni tuingire uhoro wa macani na ndamba ndorio is it true directors maikara miaka 5 na beto rio ro ma directors to ndorio horo aginya kundu witagwo thoma ita factory no tari turaingira kiuni kiuria ndona kogwa ndona manjia kugena interest ya macani ta njira macani uramendera tena niki gutangite kigi horo wa macani leke njuge ni nduga magabara wanji kwari na mwaki unge akanona wakane kuko wanji ko ni kuthiaga ni ndenda gwitigira kana gutinda ngithatha ya maundu nyenda kuthi direct tondu ithuwe ni bana seneta murango juga bana ngari ya mwaki itekorwo ni mwaki ni ethia kuria mwaki uri kogu mwaki aikorwo wakanire wanji kwa masani ni kuni kuthiaga na ndiendaga kumenya muno aria bosses aria mena mbia ciari miura maruga undu wa mbere ni ukoretwo kuna thina wa mbere na kindu kwenda kuongerera masani murimi atinagio kiondo na kiondo kiu niko gitangionania bangu nginya ndina kiongari-ini njoete rimbate nginya kugura kilo ya gukithima kiondo gikoragwo na exactly 375 grams murimi agetikira gutinagio kiondo kia masani nuthu kilo koguo banite nginya bonus kiondo-ini no gukua gakorwo kwari na mitaratara ona tiga twathire igoti-ini irari ya kuongera murimi wa masani atinagio kilo imwe akeragwo ni kindu igwetwa outani ungikigwo kindu kiothe kiabe oritwo iraigu muno ya kithungu umenye mundu ucio arenda gukuiya riu makeragwo ni outani ri makamiareithia atirira masani matuo mugunda matwaro factory buying center mabakurwo mekirwo rori-ini ri kuna mo mangiurira barabara nikio manenda gutinya kilo imwe wa kiondo no rikane kiondo gikiratinio kilo wendie kilo 2 ugutini marenda kumatinia kilo imwe wendie kiondo kiu gikuwa kilo 12 wendie kilo 7 ugatinio kilo yemwe now kiuria kira kinene muno ndiroragia ni atiriri tondu murimi aturite atinitio nuthu kilo ya masani ri niguo ndoritie kiondo giki ni kugikuraga ta mwana gikora stia kiarira nuthu kiondo giki riu ni kiongerera weight ni giakinya kilo imwe na ngenda kuga icio ni kilo nyingi muno unkora no ciikire mathabu ngwenda gukubeka example kanini muno murimi aikoro ena ciondo cia 12 cia kilo 12 ciondo igire acoke akoro icio kilo 24 acoke akoro masani era matigara ni matigara kilo imwe tondu kiondo kithima kilo 12 niguo athie enderie kiondo kia masani kina gram 375 koro watho ucio ni marabe tukirie mamutinie kilo imwe murimi ucio ni takue gukita kwendia kiondo athimiro na masani tondu egutinio kilo ria kuretete andikiro gram 375 ni undu kiondo kiu kiathimo gigukorwo kioka kilo imwe 375 gram murimi ni kuarongerera ni kuateithikaga ni gutia arate na magiro ni kumenya kuri andu eri makoragwo mithini wa biashara ya masani be mutui uri bagwo na kilo na be mwene masani
uri uri bakona kiro rira muga utitania ati ni masani aria marorira responsibility ya murimi abanda gisani akiremere gikure oke atue masani na mbura oke akuretere timber center abakure majari make matekuthuka matego itanga agwikirira rori-ini ni responsibility inyu directors kumenya masani icio ni makinya factory matorite matego itikanga ndungiuka ona ithue tukithie tungithi kwendia ona na ng'ombe tukithi kwendia ni tukira go turute kiro cia rwa irukiriago koguo ri kabwa tukiendia ri kuthimagwo nginya ngunia koguo ni ndi na thina ni undu wa Njiku ni ararira na ni ndi makani ura mendaga kuga tondu ra ni ndura ndiberaga ni ndirenga katanduthi wakorwo ni bandu wa Njiku ari turikwira bau raini-ini tondu ni ndi aba ni undu wa Njiku na tigane wa Njiku ambeto iro ndi ngi bandu bariku koguo masani ucio ni undu wa mbere. Secondly, masani tarikato ni watho kinyete ha ni kinyete bill ka ni act ka what are you challenging? Ne pre-publication ko bill T bill na ndina aba ya 2020 na T bill ino ri ithianagia mwana article of association CDI the articles of association ire article 90 na kanga itane na itowan siugite wega uri directors magirwo ni kuthurwo na magirwo ni korwo rotational watho uruga wega magirirwo makorwo me director atano at every big given time koguo director atano atatu makuthurwo umwe professional no umwe akuthukio ni undu wa gender no ndake no factories itore ina directors mugwanja na nikiongerora kithikiu gya thumaita agenda ria ria batamoro by resolution special resolution irari ya kususpend article 90 na article 90 ya thumaita kithiire ni very ungi mithoma ri irauga uri andu magirirwo ni korwo makithurwo maruga general meeting annual general meeting one third of the directors ri magirirwo ni kuritaya tondu director ya memo gwanja more than arimi maranyua thakame tondu mothe makoma makiribo na kogu na ikorwo mingirite bamwe director aya tano 3 of the acio urona thatu magirirwo ni kuria ballot mamenye nwe kuthi kithurano-ini mbere marekire atara marari kuo makahaya goons makathi factory makabura arimi amwe tandi mane munange nginya jarande na nginya namba cia cia growers maka force agenda ibituke niketha ri meikare masuspend article 90 ati makathura no 2024 nona ngori atirire batathabuni ni mubuyu aikorwo inyu director ni mwendetwo ni arimire mutira mabinyiriria muretigira kuthi kithurano niki kithurano usinde akorwo ni wendetwo ni arimire ria gutungata wita director ni rigana atia kana no korwo miaka ethatu nona no miaka ethatu ni kindu magiro ni korwo maragiriro gukorwo me rotational nikyo magiro ni kuthi after every wakinya miaka ethatu ri annual general meeting ni wagiro ni gukorwo mukithurana director areme kuinuka niketha akorwo ni na no madhuro mangenda na thina wakwa ti thina ati na maratongoria kithii ni ndi na thina na ndi bata na ugatongoria kithii ona ni ndi mazani no thina wakwa ni uri arimi makoretwo magitirito na waro andu ara maroka kwaria nginya media-ini makiuga ora marenda guteithia arimi ko maundu matameraga arimi aya makiraga ni moyo wega muumire ko niketha makorwo me obicini ni uwi nginya kutonda ikuo cia Mombatha contradicting na ingi cia high court cia rikuo no yoboro wa executive onda yumire niketha makoma makithurwo na koguo ungienda gwikindira tani bana senator ndingeregera gete-ini 2027 ngathie ngore ona mundu ni etiaga ngoro-ini riria andu makuthura ni undu wa wira makuruteire koguo ni ndingeroga manjugi atirire ndina thina directors meithei no maundu makinya arimi undu wa mbere ni uru muno andu kwamberia ku suspend article of association makoro ithii marenda gucitongoria mata dictators. Okay, haya ucio ni undu umwe. Haya kuratika atiriri uhoro wa directors ya amwe me mbeca na me hinya muingi muno kumeheria koragwo ari wira murito ona murimi ukwendaga kana uma na riciria regane muno regukorwo ria ikwenda gukuria githii kiu targia kitora gia thumaita kana gia kukangaita wakora andu amena hinya muingi muno ndungihota kumeka undu uria nguga atiri kira ukire marume ni kigario uri no ni uboro wama ona amwe marari siasa-ini amwe nginya ma supportaga bese mao mathuro parliament niketha mabote gucenjia mawatho mabote kuijaga masani na ona mena mbia ri ngai akarona na binya gukira nginya ara membia nyingi muno na kwiraga mugambo wa mwingi ni mugambo wa ngai aciarimi marabinyiriria uciaro na teta na binya ona ithu turobo tuni iria tunacio turithia kuria tukubota ma suspend article of association na matige kuga ati murango ati kuna andu sijui marera murango ni ndutagira wira wa Njiku ona ndingimenya ara mari kuni mau na ndingimenda kumenya ona ara me kuni mau na ndigukubitha ngugo na njari oboro wama acio maratinda makibitai tukiario oboro wama manageria kunjetha
no ni undu wa mbere ndiethagwo ndigwikara andu marabinyiriria mwingi na ndikubakwo macani ni tukuthondeka na bill we no era amendment ira ikamiti-ini ya agriculture to make sure onati kwa association kuma rupuru icio maratumira kuburaga arimi tari uni undu muru muno ndima gwa komboretwo meitu meitu ya bio ndina arimi amwe nginya namba munetwo njara ati andu kwathuka na ni murona media-ini magacoka makathi makagira andu nginya matema cai gugekiro kiwanja-ini watho wa kuthurana kwagiriirwo wega article 22 ya act ya 2020 ruga one grow one vote koguo ni kuga kwagirwo gukubana polling center uingire na namba yaku ya macani uthio thurane ugutiguo mekaga kwathuka ri mebingagira karumu makabitukia maundu ma binya haya ndero nguria atiriri kwina directors mafutirwo ira kuria Kirinyaga na ni marasafa leu de kwariria ara mabutiro tondu first of all ni kwari na T reforms na ni ndingikimenya mabutitwo niki koguo ngwenda kuga aba ndi kwariria maybe director wabutitwo ndi aba kwariria kuria macani tondu acio nimo mandumite senate ikahwa nako he undu rageciria tondu no anjira mucere ni kwina revolving fund no ya ciringite 5 kugura ciringite 5 itasirio koguo mucere wi sawa no ni twagiriro no ngiye tukinyite tumenya revolving fund ibo na twagiriro ni kubeago commensurate tutiagiriro ni gukoragwo ati mbere ati mbembe ni cirabe priority mucere witu onona sama gukira mbembe ici iguragwo ugatuika ni guoro ka second ni turenda gukorwo kuona wiganania na Equity ati makigura mbembe mucere na kuo kagurwo tondu mucere ni turakethire mucere koguo mucere ru mucere ri NCPB agire kumuguria na ciringite 5 per kilo ni nyandikire National Cereals Produce Board no go company eta Kenya National Trading iyo niyo yabeiro wigiririki wa kuguraga mucere na gutrend on behalf of the government mucere urio ni jesi mucere urio ni borithi urio ni cukuru urio ni nginyanjera koguo ri ucio ni undu wa bitukitio uria twagirwo ni gwika na tuna president mwega muno na no turake engage to make sure ni ithu ni twagurirwo mucere tuiguo ni ithu ni ketho na mukurinda kuinda kuunwo moko kana agitigo mucere akendagia na ni uramya kuona micere ingi ukaga guku nginya ya Pakistan undu ucio ngi ni uhoro wa kahwa ni he undu murageciria wita sene umenya wika kamiti-ini ya senate ya urimi na umenya maundu maria ndirona ukiaririria ni maundu maria marahutia mwananchi wa kawaida undu wa mbere nyambe njue kabua urinde kuna thina na wiki thigiri thiru nindandekeire waziri wa agriculture Linturi na thina uria ukunda gikeno ungirora auction ya kabua ni kathiite kakigwa kagwite bei muno itumizo ni turana tumenyirira tumakabwa kagwembe na ni tweranire tubana pia ta UDA kiama ni gukora kuna kindu gitagwo minimum returns guaranteed minimum returns kuri arimi ni twagirwo ni gukora tukimi actualize tondu ibinda tarire kabwa ge kugurwo oru murimi wa kabwa ndagirwo ni gukora akiaffectwo ni mbei na koguo ri policy icio cia guaranteed minimum returns riu tuna waziri me obicine tuna PSS niro ciagirwo ni gukora policy icio formulato nikira tu safeguard murimi wa kabwa murimi wa macani na nginya arimi angi arimi ta macadamia na cashew nuts ona korwo ni tugukiaria bau tondu ucio ni undu ungi naguo rometha-ini yakwa haya hena kindu ndero hena ndero ndero ona ukiaragia maundu macio mothe turaria ma uhoro wa urimi ri na twariria uhoro wa arutani ri hena andu angi makorwo magiteithiriria arutani support staff na arimu a ECD ni tamariganagira gugikwo maundu macio mothe andu acio mationa gutamari andu he undu naguo mungicira uhoro wao nyambe njaria arimu ma ECD ungirora rira devolution yokire arimu a ECD macokirio counties correct na arimu a ECD ni magoretwo magiteceka ni tukiuma MC ni twatigiriire ta Kirinyaga arimu a ECD ni magerirwo ni mandikagwo na uria njuwitie na gori go contrary ni ati arimu ma Kirinyaga ma ECD magirwo korwo mena marwa cio korwo me permanent and pensionable na musara wa korwo wagirithitio kuringana uria njui bana ta senator wa Kirinyaga no njuge the problem ile koragwo naguo ni ati gutire gwa standardize misara ya arimu ma ECD koguo mwarimu wa ECD no akorwo akiribwo mbia njega na ikuru na mwarimu wa ECD counting ni araribwo uru na ni bonjo kukagira kindu gitao council of governance ni magiriro ni kwaline tisara cia arimu ma ECD so that ona mati gukorwo kuna sanji arimu marenda kuthomithia county imwe ni undu terms ni mbeta gukira county iringi koguo arimu ma ECD no wira wa county magiriro ni gukorwo makimandika na tubana ta senate ni ubaro wa mosi ni undu moto agiriro ni gukorwo tukirora tondu ai korwo ni tukwenda tukorwo tuna andu athumu kihumo kia mwana
mwarimu wa primary riria roya mwana kwambiriria akinya standard 1 riria menyete ABCD mundu uria murutaga bandu barabanene muno ni nyina mwana na mwarimu wa ICD. Haya hena kaundu kangi no twarikia ka ICD no kana he kindu kwenda kuongerera kige ICD ukirikira support staff support staff aria maruta wira thukuru. Problem ya support staff yukaga ni undu matandikitwo ni TSC na matira foranda category ya ICD koguo makoragwo bandu gatagataini na kuni kukwenda gukorwo gugikorwo kuona matho mara formulate na cio isiria ma wa kithomo ni National Assembly niketha kumenyeke how the support staff magene gukorwo magituika handon into soldier na basa na cook na driver ni andu maruta wira munene muno na meko na itemine na muno nginyira gutigirira mwana ni wholesome kana mwana ni akinyanira wothe kuma kuri arutani nao no matie nao tari andu ona tiko ingi makoragwo makiariririo no na nikyo nduga ni undu wagire nukorwo giformulate na no wega tondu wanginya kumagweta tondu kwario boro wama ona ni support staff tiga maria riu ndingiario boro wari muna ndiganiro no ririkane ni ndakithomeire kiandi na tutiakiri mbathi no ni nyonaga no ni twari na kuku arugaga na moiko munene muno na andu acio most of the times murudingi asiana kuku akoragwo famous nginya grade master niguo thini wa cukuru tondu mundu wa haria no film yake translate kana mbiri akoragwo akiri uguo uguo ni maundu twagire korwo tukirora onamo na ngwiciria education National Assembly ni magio ni guformulate watho ngibota kuteithiriria support staffs. Hai hena kundu kangire ndo hutie no menya ni wahutia maundu marahutia wananchi uhoro wa mbeca cia andu aria akuru kana tungimeta ati ndiure meta ke watho metagwo atia no ni twaiga ruo andu acio andu akuru ni mamenya ni iriku ucio ni undu ungi ndiramberirie senate ukuriganiire tondu ri ni ndandikire from the ni twandikire treasury marwa ni ndandikire treasury marwa ni undu formula ira atumikanda gekeno ari akuru mabagwo maregistergwo o thutha miaka 3 na mundu tondu aranengerwo mbia uria wakinya miaka na miaka yo makorwo makibeo 70 no miaka mingi ni miaka mingi muno 70 ona agirwo ni guikora ikikurukio banini tondu ngirora mundu wa miaka 70 ara matigaraga makinye miaka 70 to mingi na mathina ara mekuo koguo ni twamandikire na tukimera registration yagirwo ni gukorwo iyo ni ngoinyo ta ibandi ni tondu riri kurandikithanirio last year wina 69 riu mwaka wakinya 70 ri ukaigwa ati ara maraheo no ara mena 71 ara ningi mena marakinya 70 matina riu ukabe ona miaka 70 tu ko ni register ona ara makinyitie miaka nginya mangi mena 75 still registration ri itithiagora kwagirire tondu uria ma registergwo mundu wakura na ndio ni kithirikari na ni giki ni kiurio na kiojagirwo ni kuria thirikari ni etunengagira ibande ni uyu mundu othe urakinya miaka 70 ni etunengeraga death certificate uria wakua yagago kumenya uria na miaka 70 akinyitio nete kumuria imwandike automatically na tondu kuna registration mbia ciake ikukoragwo ni kwira mukoro na tari aratinda kuthie kunogia koroma kiandikithia tondu riri ni tariu ndi na miaka 40 nithiete kuthi miaka 40 na 3 so thirikari ni oe murango na miaka 43 kithete ni undu record mena yo yes koguo mbia cia kuru cia miaka gakinya miaka 70 ni makamenya yes tondu ngienda kumenya thirikari ni kuwe agakuribe igoti aikorwo ni menyaga mundu uria aratharibe igoti nginyo mebithete irimari thirikari no imenye mundu uria wakinya miaka 70 na matikagio gutindaga makithie kwiyandikithia ni mandikithagio automatically neo niyo proposal era ni ndi nayo mundu akinye miaka 70 ona ko ni thathe cio tuku immediately akingira ithabu-ini automatically otori ibande ona cio turuga ciana itiagire no gutinda gikiarithio reini ni moi ciana ici mena birth certificate ni automate registration yandu mundu akinye miaka 18 kibande kimukorage kwa etagiro ni sibu giukite makina details cio nditithero uthia ku register ringi niki ona tari we mpesa ona ndireri twanga ningutinirio laini riu ugakirigwa atiriri andu aya hindi uratumaga mbia no receivaga mbia ri nduraga receivaga no ndirero riu ni ngutinirio laini tondu ndinde ku register mbana namba ya tarihite karuni kao namba ya kibandi ni karuni namba ya kibandi nimo manengerete so I think mundu wako ni wagirwo ni gwikate no ndocio ni ngwikinyithia muno na ngukwira korwo kuri undu kuna maundu nditaramba kuburukira matabingite muno ni undu acio andu makuru na undu wari mibururi-ini yo na maundu acio rigo marutani maundu acio ni andu mabata muno na ninde samete maundu acio kabanga ikaraga ngugaga murango ni asukumire maundu athatu makibituka kana meiganona tondu ndingite miaka 5 buri
Wanjiku wa Kirinyaga no igue ndimuretete ndawoni muno na ndakwira atiriri nona maundu macio marahutia andu othe bururi wothe wa Kenya maundu macio mandu acio ndakuru na ni kindu agire gukorwo nginya huwa urasi support kuma kuria na ura turasik support you see maundu amwe ona matiendekaga watho ta ku register andu akuru ni ministry ira responsible ikorwe proactive na ku register andu kutirendeka ati mundu ate tondu ungirota riu ministry ya ino ya internal security na citizenship mena detail icio ciothe niguo koguo no guikara ndi macompile data na ko ni application irigurwo makigure so ni mari menyaga atiriri even for the budgeting purposes ni uramenya atiriri murango agakinye miaka 70 miaka 30 yukite niguo koguo murango uyu gakinye miaka 30 koguo ni uramenya budget igikubiriria ri ya mwaka muku murango ni arebe mbia cia kuru koguo ciikiro budget ini no ni undu wa kwaga gukorwo tukibanga wega ri nikionaga andu amwe makinye miaka 70 mataitha bwini tondu budget no nginya ni wathobethukio ni National Assembly ona mbia cia kuru gakora tutari koguo tungigeria ku automate na twambirie gukorwo tugitumira technology ire kuo riu tuikage to ria America mekaga ne ta social security numbers tutige gutinda twarithitie andu rithi na pia mbeca ciao cioka matige kubanga githio raini makithurana na makabangithio raini makigira mbeca ciao mbeca icio ni ciagerio ni gukorwo kuona ka system kega mbeca ciao imakinyagire nyumba ona ikeke mukinyira thimu ina niguo kire technology reke tabatikirie thiini wa studio twina senator wa kuria Kirinyaga etago Kamau wa Murango turarie maundu megie horo wa titi no tongore korona kiuria kana woni na baita SMS ni 22 ni turacoka thutha wa kahinda gatari kuraya. Who is Diana? I'm the firstborn in my family in a family of 5. My dad was a cop. My mother was a teacher. Our home was basically serikali. You've gone through the teen years alone. Character development. Hiyo ilikuwa ya kwanza sasa. This one. People need to know that the Diana on radio, the Diana on the newspaper, the Diana on the socials, especially on Facebook, and now Diana kwa ground. Those are very different people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Keno Sagana Highway ni kurekerarika kuma Nairobi CBD guka Makutano ni 45 minutes drive only. Goldmark Lad Limited ni makureheire Victory Gardens Phase 2 irere kilomita 1 tu kuma Makutano VI na ere mita 300 tu kuma na Migoro nenyitanite na Kemri University na Mwea Mutivi Airport. Mena offer thigo kweno kurea maredia broti ya 50 by 100 for 99,000 ukigura cash na installment marakuhe meje na ciena title. Site visit ni Wednesdays na Saturdays. Masherere Roiroga Kedo House gorofa ya kere room 213 kanoma horere 0707225252. Goldmark Lad Limited. Your success is our real mission. Sodium nĩ mawĩra marĩa batiĩ gũkorwo ĩkĩruta thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ nĩ geragia kũnyitirĩra cells na cells nyingĩ cionganĩrĩrio nĩcio ithondekaga hakiri cionganĩrĩrio igathondeka ini cionganĩrĩrio igathondeka higo nĩ hotaga gũteithia higo kũruta maĩ marĩa maingĩ mwĩrĩ gũtigwo na mamwe nĩ teithagia higo kũmĩteithia kũruta nginya gĩko kĩrĩa kĩ mwĩrĩ. Fareno urona haha niyo irekirwo rami thirikari niyo etagwo na Nyuki Rumuruti Road. Nituthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence no gureka ithano
no gureka 10 nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Kuzini kwa muno ukoro ona tani ni ndoraga ngusaragia maica matire macoka gutwika uria mari guti handu ari oneka na guti handu ari aiguika tuthiete borithi na tugathie mathibitari wathire ku coka na mucii family yanyu igie na thayo wa ngoro na meciria ndekirire iratu athire na daritari ndacokire ithe wa Nyambura ari o muoyo ni njui ithe wa Nyambura ni agacoka gikeno gitukaine na maithori ngane ngai maundu ma mega matikionekete makiria ngahoera iNooro kirathimo kiumete kuri ngai uri urathimanaga wathire ku o muthenya wa gatano thutha wa mohoro ma thaa 3 Bitika cia World Cup nĩ icokereirie na mũrurumo mwerũ. Rita rĩrĩ timu 32 ikiũmbũra mbĩri werũ-inĩ wa bũrũri wa Qatar. Nĩ twĩthagathagĩte o kũigana gũgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici ĩmwe kwa ĩmwe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 7:30 nginya thaa 8:30 cia mĩaraho. Tũkinyũkanie ikinya gwa ikinya ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya iNooro TV. Tũkũihũrĩre gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Ici nĩ mbĩtĩka cia Qatar 2022 o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 7:30 cia mĩaraho thĩinĩ wa iNooro TV, Citizen Digital na View Sasa. Nega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya iNooro rucinĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna senator wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkĩrĩtwo Murang'a Imako na tũkũrarora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria na ũkorwo na kĩũria kana wona ndĩrona nĩ ũtũmĩte namba itũ SMS nĩ 2288 tũrarĩria maũndũ marĩa marahutia mwananchi na nĩguo wĩra ũcio Mũrango araigire athiĩ bunge ya Senate egũtigĩrĩra nĩ ahingia nĩ twakorwo twaria ũhoro wa macani mũno na ndora mũndũ ũngĩ aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ rĩu tũkũrora nakũ nĩ watwĩra ũrĩa ũthiĩte bunge ũkauga ya Senate what next kana tũrorete nakũ rĩu undu wa mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũgĩkorwo nĩ waga anja mwena ũmwe kũ mwena ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũrora nĩ engagete ministry koguo nĩ megũtuitwo nĩ ngũboka nĩ mekorwo magĩtuitio ũhoro ũcio wa macani no ũhoro ũcio wa directors na ũrĩa mareka no maũndũ acio mothe marekirwo na nĩ wega njarie sararũkũ njetereire marĩkie tigo kumaruga macira matigatwara igoti-inĩ ni gũtembia ndĩrametia cia gũthiĩ igoti-inĩ ni ngũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia maũndũ acio mothe mararũga arĩmi matarenda gũkũraingĩria ma directors na njĩra ya ũkora ũkora gũcenjania gũsuspend icio article of association cirothikĩrĩrio tu gũkonekana nĩ Mũrango nĩwe ena kĩboto kana nĩwe atarĩ. Secondly ndĩrauga ũguo nĩ ũndũ tigane igoti-inĩ twathire Thumaita nĩ ũndũ wa kĩthĩ kĩa Thumaita arĩmi marĩ mekwambĩrĩria kwĩyũkirwo na arĩ matinie na secondly thiro cio kithikiririo kiro icio matinĩtio tũraboa igoti arĩmi acio matinĩtio macokerie kiro ciao kwoguo rĩ matige kuga atĩ kũrĩ arĩmi tũrananga teithio tũrananga ni Mũrango ndĩna ndathurirwo nĩ andũ 96 na mĩingĩ marĩ arĩmi mamacani na mũcere na makabua kwoguo niyo ndĩrathiĩ nĩ ũndũ wa gwetha kĩbonia mũrĩmi nĩ ararĩra kwoguo nĩ kũrũgamia maũndũ acio mothe mabĩtũkĩtie matekũrũmĩrĩra watho nginya cirothikĩrĩrio nginya rĩrĩa tũgũikarwo metha-inĩ nĩ minister wa agriculture PS wa agriculture Kenya Tea Board of Kenya mathikĩrĩrie mũrĩmi nĩ wekingi no wakorwo mategwĩka ũguo ni tondũ nake njanjite director kũu nĩ kuo ngũroka maũndũ acio mothe marabĩtũkirie na njĩra cia ngungo makĩbũra gakũria makĩmeka ũrĩa maramekire kumananga mothe ona mũno ngũtwara igoti-inĩ na ngũtuma twara igoti-inĩ mabana ta individuals kwoguo mũndũ agathiĩ kuga atĩ kũna mbia ciake thĩiye kuoya mũndũ arute ciake arũgamĩrĩre kũrĩa gwitũ Kiambu twĩtaga nguta na nyumo gaciĩta ngandania ngandania nacio ndona andũ makĩũria kagũgũthiĩ atĩa reke nyambe njuge hau kabere na nĩ gwĩtĩkĩrio njuge o atĩ nĩ ũndũ warĩ wa kĩeba tondũ gwĩciria National Assembly kuna kũndũ yatumĩkaga arĩa marĩ kuo tene ũndũ ũtagĩrĩire gũkĩndũ gĩtagwo Agricultural Food Authority Act ya 2013
Iria yokire, I think nika 43, ugisia ni section 43. Iria yokire kiuga ati ngandamia, cashew nut na kindu githo pyrethrum bigza. Itengendio ni murimi directly ku mundu uri arenda kugura, no yendeirio gitung'ung'u kibote guciethia niketha gicienje nyira wa bururi. Reke ngwire thino gitung'ung'u ni mundu mutongo. Mugitaga gitung'ung'u. Gitung'ung'u. Riu ri. Ndathoma kaundu Andu aya kuona athini murimi wa mikandamia 10 kana nuthu ekari ndangibota kureta mutambo wa billions wa kuruta makandamia ikoro. No kuna muguri cietako inshell. Ungithi Tanzania umuthi uyu ri mendagia ngandamia cia Kenya imakoro gutukira tondo niguo mekaga itung'ung'u ici thiaga ikaya import ngandamia ati ni kumara process mekira kura mego angimendagia ro inshell. Koguo ri tari ngandamia goro nginya shilingi 50. Na wathi equivalent ya price ya ndora maragura inshell Tanzania ni equivalent na shilingi 200. Na ngandamia nyingi muno cia Kenya igatuika smago ndi andu makietha kundu kuna thoko njega gukindu gitagwo foreign exchange. Riria indo cia Kenya iringi aturetera currency ya kuma nanja cienderio bururi ungi niguo turakuria ni undu inflation tari ungi ra shilingi ya Tanzania era cenjania na shilingi 19 shilingi ya Kenya mbere yari 27 tumateithiriirie no ndu wa mbere ngandamia citu gucimagurira kubitukira Tanzania tukamathondekera bururi agiratire ngandamia ima kwi murimi kuria kwanyu kiandieri ri iracimagwo atia Tanzania na kaire gatari kuria tuguthi kuria State House do president ni arehithiria acirani aria high court iracimagwo atia iratajira iraimatia kiandieri gekora Tanzania na nditeithia mu Kenya kuthiaga atiriri watho ni wathondekirwo mbunge na niguo twagirwo ni gucenjia wakuga ati ngandamia ici no ciendeirie itonga gitonga giki gikagura ngandamia ciringi 50 5 pa kilo 50 hindio ni tari njurage itenjurage nuona no Tanzania we tondo mate watho to cio wa kubunyiriria murimi ri ni mabingurire mibaka mucaina aroko akagura ciringi 200 koguo ri itonga ici twatigire igurage ngandamia imwe irina mitugo miuru ri igetua ni ngandamia mara export imwe ingonyore irona makoro magatwara Tanzania makendia tukiima murimi gitonga ikathige kenderia kuu na murimi urongo bota gusimago na gakabota ringi gusimago agatwara tondu kuna thogora mwega makiria uguo tungia mendi wa thocio twitikirie ngandamia na cashew nut ciendagio ni murimi uri ekwenda mucaina agure gitonga kiu nego kirute mbia njega kiu gi Kenya tondu ngorora mawira ra marathondekwo ni manufacturing te mwingi gukira rosi iri arimi marathi na kwendia kugura ngandamia ciringi 50 ngorago nacio na ni njui thina nda tukorago tu naguo ni ndamenya ni twaria maundu maingi muno tungikaida gitutikire tukorwo tugucoka kuri we ni tugucoka kangi agututikirie tondu mama mokaga na nigu iremereaga ni ndukamake no ni njui tugucoka kuri we kenda tutore mwirore nginya kuria thigire ni wairegi kuria president arehitithia kana atongoria igongona ria kuhitithia cithania high court kana 20 aria aramurire muthenya wa ira. Bias, affection, ill will, prejudice or any political, religious, or other influence. In the exercise of the judicial functions entrusted to me, I will at all times, and to the best of my knowledge and ability, protect, administer, and defend this Constitution with a view to upholding the dignity and the respect for the judiciary and the judicial system of Kenya, and promoting fairness, independence, competence, and integrity within it. So help me God. Thank you very much. Next, I will call Sharif Mwanaisha Saida to take her oath of office.
I, Mwanaisha Saida Sharif, Judge of the High Court, do swear in the name of the Almighty God to diligently serve the people and the Republic of Kenya and to impartially do justice in accordance with this Constitution as by law established and the laws and customs of the Republic without any fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice, or any political, religious, or other influence. In the exercise of the judicial functions entrusted to me, I will at all times and in the best of my knowledge and ability protect, administer, and defend this Constitution with a view of upholding the dignity and the respect for the judiciary and the judicial system of Kenya and promoting fairness, independence, competence, and integrity within it. So help me God. Ni bica cia imwe kwa imwe kuma kuria thingiraine wa Iregi kuria kwina igongona ria kwehitithia acirithania 20 a igoti nire igoti nene rire tugaga High Court aria maraheirwo wira kana maramurirwo ni President William Ruto muthenya wa ira igongona ria thina mbere na kwina andu 20 marathie na mbere kana ni tuguko twikumenyithia ria kurathie na mbere no ndira coka kuthini wa studio kuria thini wa studio twina senator wa kuria kundu gwitwo Kirinyaga kama wa Murango na turaririe maundu megi uhoro wa uteti na utongoria na kwi maundu maingi muno meyumiria ni atwira ni aratwarire muswada bunge na maundu maingi bunge-ini ria Senate maguteithiriria arimi na makiria arimi a macani arimi a gadania arimi a kahua arimi a mucere na arimi othe in general coke na mutaratara ungi mwero naguo wa arutani nigetha arutani matige kuigua ta marahinyiririka na ni coka hutia uhoro wa andu aria akuru he mundu urakarite na no message ya miandika na kurakara arori atiriri mbeca cia andu aria akuru cieha taruma mitu ena miaka more than 85 kuma kirima kuria Kirinyaga na turaga abataga kero magoro akerwo jina haipatikani wira kujira mundu tocio gwikatia mumu ena miaka 85 acio kiu nikio gitumi kira kiratuma na ena gitumi gia kurakara tondu mbeca cia thirikari cia kuru riu ena miaka 85 uguo ni kuga on registration iria ciirago ciekago after every 3 years ungeruta miaka 85 from 70 miaka 15 maita matano da registertwo na ni maita mugwanja na ni riri ikoragwo raxete kana ukoragwo guguta wara makorigwo ni korwo makiregister na nikio ni personally ona Kirinyaga kiu ningukorwo ndi na drive ya registration maritwa acio ni ndire makua mandu acia kuru kuma wandi na ningukorwo ngianirira ndi matware ndi maregister ari ni utondo riri ni undu una kieba na tumia acio onaga kuruma moka na mukwanjukira ko nginya kuthi kuthurana no kwathura no gwakinya kuria magiri ko maketithia makoro matirateithikia no njitikiria nyambe njoke thutha banini githinji ni ndiganirwo ni kwira andu kaundu kanginjikite ni njiriga ni ndandikire marwa ndingira Senate ni undu wa kindu gitkonie mai makundu gwitagwo murinduko na South Ngariama to ni matigirirwo ni ndamu na ngakena kuga ati ndagika eno tana tarda itago tana iya gwitu itago tana iri koragwo Nyeri itago tana development authority already me processing ya gwetiambia from African Development Bank marari na murandi wa sewerage na mai makuma ra marathi ya Kenya Central mathiete nginya Kandongu na Thagana na ni urathira niketha na mwandu acio ma Murinduko South Ngariama makoro makibota kunywa mai tondu nayo Thiba Dam ni agirirwo ni kubana mai ma irrigation moya na mai ma kunywa rita ona ni tukwetha budget tukiethagira kindu gitagwo Kibirigwi Farmers Irrigation Scheme onamo makoro tukiruika irrigation scheme yo tondu turariria bora food security haya ninguriganirwo ni kau thank you muno hena riri he mundu woria atiriri mbeca ici cia andu akuru ri
ciheagwo andũ othe nginya andũ arĩa mũndũ rĩngĩ nĩ ararĩ wĩra na arĩ na pension. Ũrĩa njũĩ nĩ atĩ mbia cia pension iria mũndũ arutĩire wĩra nĩ savings yake. Mbia cia korwo akinya mĩaka 70 nĩ mbia free cia thirikari. As long as mũndũ registered rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩnengerwo mbeca icio. Itiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na discrimination. No na bau ngũgwetete mbere ndakwĩra ũndũ ũmwe wĩigĩrĩrĩki ũmwe ndĩramba kuoya na ndĩrambĩrĩria immediately January. Wandi kwa wandi nĩ ngũkorwo ngĩkĩra mĩtaratara ya kũregister andũ acio akũrũ na ndĩmwende make sure nĩ maingĩrio system-inĩ thĩinĩ wa account ya Kirinyaga, tondũ ona ithuĩ tũtangĩoya wĩigĩrĩrĩki. Mũtumia ta ũcio na mĩaka 85 ona ndĩngĩaria ngũmage mbunge ngĩkũmaga senate, mĩaka yake no ĩrathiĩ na mbia ndarĩona gũtĩwĩre kuona ngĩruta mũgĩkũigaga batathaburi nĩ mũbũyũ. Koguo mũrango mũbũyũ wake nĩ gũteithia andũ acio. No cino ngwĩra ũrĩa ngwambĩrĩria kũruta kwambĩrĩria January. He mũndũ wake na njĩra atĩrĩrĩ, thanks senator, nĩ kũririkana atĩ arimũ arĩa maritaire 97 nginya 2007 na ndĩona ndigatiga kuga ũguo ngũtũra mũndũ othe okaha mũtongoria ndĩrĩmwĩraga kwĩ arimũ maritaire 1997 nginya 2007 matirĩ marĩho mbeca ciao. These are the elders. Aru ni andu akuru mena kuria muci. Imagine mundu arahĩtũkĩra bucira akona kanyama akamenya tika nĩ thirikari ĩrĩgĩtie nyone mbeca ciakwa ningĩhota kwĩgomania maũndũ makwa ndingĩtũra njaraga rũhĩto ndathomithirie no ndũ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ongeandĩkithia andũ acio akũrũ na arimũ acio namo nĩ ngũkorwo mũthenya ndĩna matũgĩũkaba mweri wa kerĩ ũkanjĩta nĩ tũgakorwo tũmĩkĩte progress nĩ ũndũ wa arimũ acio matarĩbĩtwo pension na andũ acio akũrũ. Ni ndĩngĩenda gũkorwo kuna zero elderly arĩa mataragambia thĩinĩ wa Kirinyaga, tondu ni undu ona ni umbutagia ni njũĩ thĩinĩ wa family itu andu ni makoragwo biũ makinya mĩaka mĩingĩ igana na kĩndũ tũkoragwo arathime niguo na koguo ni njũĩ ũrĩa kũrerwo onani agĩkua na mĩaka igana rĩa 15 ndena kuwa kĩbago mbeca icio cia kũrũ nona ona registration you can imagine. Koguo rĩ ni ndĩra ũigĩrĩrĩki na mũthenya ũrĩa makĩigua ndanĩrĩra nĩ iNooro radio njuge nĩ tũrandĩkithia andũ acio akũrũ tũkeyumĩria ithuothe tũke twĩyandĩkithie njoe njukumu ĩyo tũrĩkie thĩna ũcio kaimana Kirinyaga. Nĩ wakena no andũ ngine makena mũno andũ ngine makena mũno ndĩa tũrĩkĩrie hau mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kamau wa Mũrango. Rĩu wanjĩra waima haha mũrathiĩ ũhoro wĩgiĩ magavana na kũrutania wĩra na county assemblies nĩ ndaiguo mũthenya mwathĩrĩ ũcemania na gavana wa Kisumu. Ira tũrarĩ na wa Narok nĩ ũndũ wa Masai Mara na maũndũ tondũ wathi Senate kamĩtĩ ĩretagwo ya CPIC, that is County Public Investment Committee. Mbeca iria ciothe cigithagio iria banagwo nĩ dollars ciũkaga kamĩtĩ ĩyo na nĩ wega igatuĩria tũka make sure nĩ ciaruta wĩra wacio. Koguo tũgũkorwo tũnacio na ithuĩ tũinvestiga nginya ici company igũa cia maĩ tarĩ nĩ igũa ta ingĩ irirĩkagia na SCO ũkĩigua tarĩu kuna gwitũ ĩtagwo Kiriwasco ũkathikĩria mambo yĩtagwo Mawasco Murang'a mwĩtagwo Mawasco icio kaganda kamĩtĩ ya CIPC na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora onacio mbeca iria irigithio iria cioyo nginya kũrĩ tũgĩaga report kuma kwa Auditor General then tũgacoka tũkarora report ĩyo na tũkameta tũkamoria ciũria ona ngavana nĩ ũndũ wa mbia ici ĩtagwo donation iria banagwo tondũ nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire no cio nĩ wĩra ũngĩ wa Senate na tũtĩkaga gũtũna ũru twĩkaga ũguo tondũ ũcio nĩ gwĩra ũrĩa tũbetwo nĩ gatiba tũkorwo tũgĩka. Haya nĩ gwenda ciugo ciaku cia mũico tũkĩrĩkĩrĩria. Ũndũ wa mbere wa mũico njokerie timu Mũrango ngatho. Mũrango akĩruta wĩra nĩ akoragwo ena timu ĩkoragwo thutha wake nene ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria Mũrango abote kũruta wĩra wake. Nĩ marutaga wĩra na kĩo mũno ona mabĩtũkĩra maũndũ momũ ndĩmacokerie ngatho mũno. Njoke nyendithĩrie arutwo othe a KCSE Kirinyaga mbere na bũrũri guothe makorwo mena ũbotani kĩrĩa mareka na ndĩmere atĩ gũtĩ mũgate mũmũ mbere ya cai koguo mena akiri njega Ngai mbere nĩ mekũbĩtũka kĩgeranio. Thank you mũno. Ũcio ti manake etagwo Kamau wa Mũrango. Kamau wa Mũrango nĩ Mheshimiwa Senator wa kaunti ya kũrĩa Kirinyaga na tũkwaragia maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtongoria na ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ na gũka nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno igua maũndũ marĩa ona Senate ĩrageria gũtigĩrĩra atĩ nĩ yagĩrithia mũtũrĩre witũ. Tũgũkorwo ningĩ na Kamau ũngĩ no yetagwo Peter Kamau ũyũ nĩ MD wa kũrĩa Dhahabu Lands Limited tukĩrora ũhoro wa ũgũri na wendia wa mĩgũnda tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Dhahabu Lands Limited kumagia rĩu tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.
Funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo.